Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba augĩte mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ, akiuga nĩehereirio mũrangĩri wake na gũkorwo akĩenderio guoya nĩ anene a borithi kumana na mũrũgamo wake wa kĩũteti. My life is in danger. I need to be protected as a leader, as a woman leader in Kiambu County. And I demand to be protected because I have the privilege given to me by the Constitution of Kenya. Mũmbunge ũyũ Gathoni aratarĩria aruna a ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua makoretwo makĩguoyohio na gwathwo kwandĩkithia ndũmĩrĩri kũrĩ borithi iria itacokaga gũthuthurio kana ikinya o rĩothe gũtacũkio thutha wao gũtũngio tharĩkĩra mĩcemanio-inĩ yao. Privilege ciakwa cia mũjumbe nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũheo bodyguard na nĩ mandunyire bodyguard. Ngoretwo itarĩ na bodyguard na nĩ mandunyire bodyguard. Nigetha macoke manyenderie guoya. Koguo ndirenda njokerio bodyguard na ndirenda inya tondũ mũtumia. President ari athie akarugama ngari igũrũ akaga kũrecognize mũjumbe ũrĩa mũthure kuo akarecognize ũrĩa waingatirwo nĩ andũ. Nĩ mũrĩ muona? Nĩ kũrĩ wona president athiĩte kũu Nyeri ararĩkana kwao. Ari athie akaga kũrecognize mũjumbe mũthure. No tondũ niĩ ndĩ wakĩrinda ndĩ mũtumia nĩkĩo maranjĩka matharau macio maranjĩka. Rĩu Gathoni orĩtie President William Ruto kwaria na kũheana mwerekera wa tharĩkĩra iria mbatũni cia nyanake ikoretwo igĩthararia mĩcemanio ya Rigathĩ na aruna ake na mũnene wa borithi kũheana obithaa a ũrangĩri mĩcemanio-inĩ yao. Of the Republic of Kenya, who is the chief executive of the Republic of Kenya? You must rise up to the occasion and prove to us that you are the Christian you claim you are. You must prove to us that you are really the Christian that you have always told us you are. Wakati watu walirushiwa tear gas Nyandarua hukuongea. Wakati tear gas iliwekwa kwa kanisa kule Nyahururu hukuongea. Wakati mawe imerushwa kanisa ya ACK Nyeri hukuongea. Jana mawe ilirushwa kanisa ya PCA Mweki hukuongea. Na wewe ni Mkristiano. We need you to rise up and condemn that incident and those common incidences. Otherwise, this country is going to the drain. Oho, nĩamenereirie ũrĩa thirikari ĩrahũthĩra atongoria angĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia thirikari icigo-inĩ ciao, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Kago wa Rendia agĩtetera. Ndatire handũ ahũthĩrĩte ateti agĩkĩro amatũra matiganĩte kũgayania andũ. Andũ arĩa maroneka magayanũkĩte nĩ ũndũ wa wĩyendi wao nĩ atongoria me gũkũ thĩ. Na kwĩragwo atĩrĩrĩ kagũtĩa ka mũciĩ gatihakagwo mũgeni. Na huyu Kago amenisumbua sana na maneno yake kila siku. Wewe bwana Mbogwa, panga weka milioni 50 ya kwanza tuanze hiyo barabara. Maruru me maya ma ũteti maumĩrĩte thutha wa president gũcera kaunti-inĩ ya Kiambu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri kũrĩa mũmbunge wa tene Kago wa Rendia atambũrirwo mbere ya mũingĩ na ũrĩa nĩwe minister wa ICT William Kabogo kũheo mweke marĩrie mũingĩ ona gũtuĩka mũmbunge ũyũ we ndekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ. Hii hospitali tulianzisha na umekuja kuikamilisha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.